Arĩa marutaga biacara nini thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ makaĩte na kuuga thirikari ya kaunti nĩ ĩramahinyĩrĩria wonjoria wao. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra indo cia kũmateithia kũmarĩrĩria biacara ciao, maugĩte makoretwo makĩgatithio mbeca nyingĩ cia marũa ma biacara vamwe na kwagagwo nĩ maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa marauga makĩria na kũmakanyĩrĩria nĩ ũramarigĩrĩria gwĩkũria. Kanjuri tukorete na tunyamu ta tutu pengine mundu no rendia ndigo na turori we gutaru mundu cio arakwiganania na mundu wa biashara nene ile ikura ndari agakwira no ri bire siringi 50 watatira kwa cia matumbe na smoki ukona tuko na ambia nene muno kageria kumaira ru matuika ikurukirie maturi bie thate ithenya ria gukorwo tukirivua siringi thate turarivua 50 na kanyamu gaka tukongikorwo kigia faita nene atĩ vaitĩ ona nĩ ũguo mũno tĩ ũndũ mwana mũndũ wa nduka atĩ tũgakorwo tũkĩgĩa kĩndũ kĩna mũbango mũno. Mateta maya nĩ makinyĩrĩte mũmbunge wa kaunti ya Embu Jane Wanjuki, ũrĩa ũrĩtie thirikari nene na ya kaunti citige gũkanyĩrĩria aruti biacara nini, kuona biacara ciao citikoretwo cigĩka wega kuuma rĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. No mende kũmaũria mave andũ aya mamacamĩre kũrĩva license nĩguo at least mambĩrĩrie tondũ tĩ aya onga business yothe nĩ irarĩa no tũgatara andũ aya nini ya kwendagia matumbĩ mũndũ akendia ture mwarona mbeca ciigana atĩa kanjũ ningĩmauria metĩkĩre kũmacamĩra kũrĩva igoti kavindarĩ gaka kwĩna ũmũ ũcio wa COVID. Aruti biacara ya maugĩte indo ici iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũmbunge ũyũ kũvĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGAF nĩ cikũmavonokeria ngarama nene ya gũcigũra na kuga rĩu nĩ mekũgĩa na umithio biacara-inĩ ciao. Auga nĩ wega tondũ mũndũ ũrendete gũkora akĩthiũrũkia nakwa nĩ matumbĩ kana smoki mũndũ aragenda akuĩte na ndoo mara no vinyũrirwe nĩ herthĩ no rĩu nĩ twakena tondũ varĩa tũgakora tũkĩthiũrũkĩria kana mũndũ agakora akĩrutĩra wĩra wake nĩ vandũ vatheru na vagĩrĩru. Onage gaturori na ona ngĩtega kũvewa nĩ wega nĩ ũndũ kaĩ goro mũno mũndũ akĩgũra niĩ na rĩu gũkora gũcema mbiu nĩ vinya mũno. Rĩu nĩ arutagĩrwo thoko-rĩ ngĩkua mĩrigo ta cingĩ mĩrigo ĩyo nĩ mĩkĩrĩte kĩana gĩcee kĩnogithia mũno. Rĩu gaturu gaka gakinya vandũ kandethererie gũkorwo ndikanoga rĩngĩ na mĩnũkĩte ngĩruta nĩ very comfortable. Gũkũ kanyamũ gaka ngavota kũpindi kũgũra matumbĩ ngavota kũgũra smoki no mvote gũciendia na ngona kĩndũ kĩnini ngarĩ vota kũrĩva nyũmba na kũvira cukuru kwĩ mwarimũ. Mau mothe nĩ kũroria wagĩrĩrĩku ũrĩa mangĩgua mayatethererie kana manyitĩtwe mbaru wĩra rĩ ũcio wao vandũ va kũmeraga wa mũthenya kana kwaragia nao turauga rĩu nĩ kuma vandũ ano matonyerwo njĩrĩ. Mũmbunge ũyũ wavona ũrĩtie akenya manyite mbaru ripoti ya BBI nũndũ nĩ endekithĩtie mawatho ma gũkĩrĩria biacara nini bũrũri-inĩ. Vanduri va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbeta kwa Peter Mungai. Njoni soka soka vare. Njoni soka soka vare.